Nĩ kĩgomano-inĩ kĩanyitire mĩrohonge-inĩ rwa ũkũria wa kahũa kĩrĩa kĩhũthĩkire kwarahũra mwĩhoko wa mũrĩmi wa kahũa na kũmuha acoke mũgũnda-inĩ kuona umithio wa kahũa nĩ mũkinyu. The journey we have begun today, or we've begun this year, was to restore our position as a country in terms of production and in terms of earnings. Marihi maya ri tureheria mũrĩmi kuma harĩ mabengi na financiers aria atũire athiĩte akombete kuma kũrĩo tukamuhe mbeca watuithia kahũa wĩna mbeca cia gũcoka mũciĩ no thiĩ na mbere na gũtuithia kahũa kana gũcehithia kana kũrĩmithĩria. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya thathaitĩ yonanie wĩrutĩri wayo wa gũcokia riri wa kahũa. Minister wa thathaitĩ Simon Chelugui agĩtarĩria itemi inene rĩrĩa rĩkũnyitwo kumana na thirikari gũthukĩra rũhonge rwa new KPCU kĩgĩna gĩa makiria ya ciringi birioni 4 harĩ kũrĩha arĩmi. This advance will be paid in 2 tranches. The first phase will be on cherry delivery to the factory. They will get 40 shillings. And upon delivery of parchment to the mills, they will get another 40 shillings. Mũrĩmi wothe ũngĩenda gũtwara kahũa gake directly kũrĩa thoko nĩ etĩkĩrio. Ũguo millers aitũ aingĩ nĩ mahetwo broking licenses nĩgetha onao mahote kuoya kahũa kao na kũgatwara directly kũrĩa thoko. Ambunge kuma icigo iria ikũragia kahũa mahoya thirikari ĩhĩkahĩke gũkinyanĩria makinya marĩa magĩrĩire gũcokia umithio wa ũrĩmi ũyũ. How will our farmers start getting results? And that's why we are here. And therefore, as Parliament, we are extremely committed. And I wish we should not now go back to say we are waiting, we think. Just tell us who is the problem. Kahũa gaitũ rĩrĩa kona mbeca njega arĩmi cio nĩ marĩonaga bonus ũrĩa arĩmi aitũ a macani monaga. Kũringana na mũbango ũrĩa mwendekithia wa marĩhi ma kahũa gũtirĩ mũrĩmi ũrĩa amũkagĩra marĩhi ya thĩ ya ciringi 40 harĩ o kilo ya kahũa. Rĩu thirikari ĩkĩendekithia mũrĩmi akambĩrĩria kwamũkĩra marĩhi maya thikũ 14 thutha wa kahũa gake gũkinya gĩthĩ-inĩ. There might be some people who have been given work by this government who are not committed on the course. Therefore, we must walk to the talk. Farmers will be settled the same day. The bank is being settled, the miller is being settled, the cooperative is being settled. That is the day the farmer will be. Unaguo ya munene wa arĩmi ũkoretwo atĩ marĩhi mao nĩ marĩrengagwo nĩ mabengi kũrĩha mathirĩ marĩa moetwo nĩ thathaitĩ mĩaka ya hau kabere. Rĩu thirikari nĩ ĩrĩirie arĩmi atĩ gũtirĩ ciringi yawe kũhutio harĩ kũrĩha mathirĩ maya. Ũguo tiga ũkorirwo kĩmera gĩkĩ nĩ ũrahetwo advance nĩ gĩthĩi gĩaku kana cooperative yaku rĩ mathirĩ ma mĩaka ĩyo ĩngĩ ya tene rĩ matingĩtinio kuma harĩ thirĩ ũyũ. Wĩyathi mũnene wa kĩwonjoria ũgakinyĩrio ithĩi cia kahũa rĩu thirikari ĩkĩmetĩkĩria nginyagia kwĩmathĩra thoko ya kahũa kao mũgarũ na hau kabere rĩrĩa thoko ya kahũa ĩramenyekaga no arĩa maramatha thoko ũndũ ũmwe na maburoka kahũa ikinya rĩrĩ kĩgathĩrĩrio na njĩra nene nĩ arĩmi. We need to understand is the revolving fund na no mũhaka manage na njĩra ona we mwenyewe waheo rĩu na nĩ ũratuaga late crop ona after late crop no ũgakĩona mbeca. Ũndũ ũcio ndũgakue ihinda inene nĩ tondũ rĩrĩ othe nĩ tũtwarĩte kahũa na gatuĩka miu. Thutha wa mendekithia ma mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mũrĩmi wa kahũa omĩtio na mwĩhoko wa kana hihi riri wa kahũa nĩ ũgũcoka gũkũ agĩcokerio mbeca mũhuko-inĩ wake. Harĩ Kameme TV kuma gũkũ Nairobi rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.